Ni ahuri biacara thoko-ini ya Gikomba makigeria gwaka weru thoko ino muthi thutha wao kuhirwo ni mwaki muthenya wa ira na gucungiriria hathara ya mamilioni ma mbeca kuri endia aya. Waki uyu ukite thiku imwe tu thutha wa minista wogai wa mahinya Mwangi Kionjuri kuga thirikari ni kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nairobi gwaka weru thoko ino. Sisi na serikali ya county government tutahakikisha tumekaa pamoja, tuweke mikakati ambayo itahakikisha tumeweka manyumba ambaye haiwezi chomwa wakati mtu yote anaweza fikiria atashoma ama kuwa na accident ambayo itashoma manyumba yao. Makeria mari na kigiriko kiingi ahuri biacara aya ni moritie thirikari gutigira ni amateithia gucoka magoro-ini mao na ihenya toria kwahoteka ni gukorwo kuri aingi ao niho mararutaga mugate wao muthenya. Umuthi ni turokire guku na gutire munene ona umwe tuonete ati ni oka gutwira uria tugwakirwo riu tutie uria meguka gutwakira no ni twambiriirie gwaka tondu haha niho turokaga na no muhaka tungiaka nigetha twambiriirie kuruta wira mangihota gutuhe uteithio tondu tutire na uteithio na hanini tutire na mbeca nginya cia gwaka ona ya murona ha magiaka ni support maraheo ni andu aria maciaranirwo nao. Ningi ni moritie thirikari kumahe kanya ga kwiyandikithia o ene kuri aria mahirirwo niguo gwithema turia nime aria mangiwa mweke ucio kwiyandikithia ona matari ahire. Ni turatwikite tu report kuria borithi shauri moka na kamukunji okira mundu ahirirwo kira mundu ahirirwo no ni tuona twathie kugutio toithio munene tuona gitumi mundu arathie kwitio document inge o inge cihireire guku no ana tungigirwo desk ya desk icio tuona ciokora kwoguo ithio tungirwo tukorwo na desk cito ithio enyewe tondu nie ni njue uri urarutaga wira ya neighbor yakwa tondu aria meguthie mandikithio aria desk-ini mekuoywo na guku iciri na kuria kungi matwarwo ario no marutite mendekithia moria mangienda gwikwo thoko-ini ino niguo guthaitira na ihenya mwaki riria waumira ari ni hamwe na gutiga njira ingi iganira ngari cia kuhoria mwaki kugie kwandikwo maoshmeni ma kambuni na twakirwo matangi mangihoragia mai guku tukehoragiria mwaki u guthondekwo ta 100 meters each 100 meters twekirwo matangi ta maria malita 20,000 mwaki umira tukahota kuihoreria no makaire thirikari kumateithia hari kuriha maroni mao tori eteithitie aremi kuona aingi ao ni marahirirwo ni biacara iria iramateithagia kuriha mathire macio. Riu mutongoria wa bururi no tumurie tiriri ithu andu a thoko ri teno ya Gikomba to turari na maroni manene piu ri egutwika atia kana ni atia ngiuga na ithio tusamerwo roni ruu uria thiaga kuga andu akao amasamerwo na uria thiaga kuga andu amacani masamerwo na maya magithiaga na mbere aria matanahirwo ni matwarithirie mihango ya kumathoboco wao ta mutugo. Ni mihango ya gwiyakira weru ibanda cia kurutira wira ni ahuri biacara mwena wa Gikomba thutha wao kuhirwo ni mwaki muthenya wa ira kibarua kinene ari kuri maabitha ugitiri gwiko thuthuria na gutuithania niki kiracungiriirie mwaki uyu. Handu-ini ha Kameme TV njita Kamau wa Mwangi.